Akiaria ari igongona-inĩ rĩa mitha kanitha-inĩ wa Catholic mũtũngũrũ wa ndini ya Ndarugo Gatũndũ ya mũhuro, gavana wa Kiambu nĩ ahithũrĩtie atĩ kumana na ũramati mwega wa gĩthomo kĩa natharĩ, rĩu mbunge ya Senate nĩ yandĩkĩire thirikari ya Kiambu ĩkĩenda gũthoma ũrĩa mũtaratara ũyũ ũngĩkinyanĩrio kũndũ kũngĩ amu nĩ ũgĩte na umithio. Ndĩrahũrirwo thimũ mũthenya ũngĩ nĩ mũnene wa mbunge ya Nairobi etagwo speaker wa kũrĩa Senate na anene ao arĩa mathurĩtwo kũu maraiga marenda ndĩmahe mũthenya mbunge ĩyo ya Senate moke Kiambu ũrĩa gũthiagwo Rũraya gũthoma, moke mathome Kiambu ũrĩa tũrathondekire mathukuru 309 na mĩaka 2 nĩgetha mere kaunti iria ingĩ ũrĩa marĩkaga nĩgetha kwao gĩthomo nakĩo kĩagĩre ũrĩa tũrekire Kiambu. Thĩinĩ wa mĩaka 2 na nuthu, irathi 309 nĩcio cirĩkĩtie gwakwo na mũtaratara wa kũhe ciana ũcũrũ na matumbĩ kwambĩkwo, ũgĩtũma namba ya ciana cia natharĩ Kiambu kuongerereka kuma ciana 32,000 nginyagia ciana 39,600. Mwandĩki wa mathabu manene marĩa mandĩkagwo ma thirikari nene etagwo control of budget akĩandĩka riboti yake ya mwaka ũyũ na ĩ mabuku-inĩ ma thirikari nene ti wa matangi thirikari ĩrĩa nene aroigire mathabu-inĩ mao meka ithabu rĩa kaunti 47 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kaunti ĩmwe tu ĩrĩa ĩhotete kuongerera mbeca ĩtegũthĩnia andũ na magoti no gũcokanĩrĩria mbeca ikonekana mbeca kũruta wĩra na mbemwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kaunti ya Kiambu. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kiambu John Njino akiuga atĩ Kiambu nĩ ĩtacũkĩtie makinya manene harĩ nginyagia kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ na kũrĩa mathibitarĩ 26 merũ marĩkĩtie gwakwo. Matũongerire twĩna thibitarĩ iria tũrakĩrwo na amwe arĩa tũkĩrĩ gũkũ Ndarugo Gatũndũ North nĩ makĩrwo twĩna thibitarĩ njerũ cirambĩrĩirio kuma harĩa thĩ na nĩ ithiĩte nyingĩ ciacio nĩ thĩku, thibitarĩ 26, thibitarĩ cia level 3 na tũkahota gũkĩria thibitarĩ iria nene twĩnacio thĩinĩ wa gũkũ gwitũ Kiambu County. Maya mokĩte rĩrĩ maabitha a kaunti cia Migori na Nyamira matanyĩtwo gwĩkinyia kaunti-inĩ ya Kiambu gũthoma makĩria ũramati mwega wa ũngania wa magoti ũgĩtigĩrĩra igoti rĩrĩa Kiambu ĩronganagia nĩ rĩongererekeire kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe kuma ciringi birioni 2.5 nginyagia ciringi birioni 4.7 hatarĩ kuongerera mũingĩ magoti. Na nĩkĩo mũrona kaunti ĩno kĩanjia kũgĩa na riri. Kaunti iria ingĩ tũrandĩkĩirwo marũa nĩ kaunti ĩtagwo Migori, ndĩrandĩkĩirwo marũa nĩ kaunti ĩngĩ ĩtagwo Nyamira, maraiga marenda gũka Kiambu mathome ũrĩa kaunti ĩrabangwo na ũrĩa tũraruta wĩra wa gĩthomo na maũndũ marĩa mangĩ. Ũguo nĩ kuuga atĩ makinya maya tũrakinyũkia tũthiĩte na njĩra ĩyo nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai. Thutha wa mĩaka 5 Kiambu nĩ ĩgacoka harĩa yarĩ mbere-inĩ rĩrĩa tweragwo atĩ ithuĩ twakombagĩra thirikari nene mbeca. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.